kia mundu noko kagererio akoguo kiria turona no nginya muthenya ungiakinyire tondu mundu ugwitwo President Ruto mwaka wa na 2022 ambiririe tene kuma 2018 riria mundu ugwitwo Raila Odinga manyitanire na former president na magioka na nyamu igwitwo BBI. Correct. Hau niho mbura yambiririe kura ukora mundu ugwitwo deputy president Kahinda Kau ariwe president wa ihinda riri bwana Ruto agikioya mwerekero ungi na agitofautia na muno na mundu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta. In fact orotaga thirikari iria ariaga na ikinya ndoe nginya mundu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta akimwira agikorwo thirikari ino ndiragukenia ri ndukiinuke tuhe mundu ungi wira tungiruta nake tondu aturaga iguru wa ngari ahuraga mundu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta. Ihinda riri turiri mundu ugwitwo Ruto ni populist. Populist ne kuga ni mundu campaign yake ekaga akira andu kiria marenda kuigua no ti maundu mangiota gwikikika practically. Ogo niguo ereire andu aingi thini mwaka-ini wa 2022 campaign ni ciake nigetha guthurwo. Auga manifesto yake ni ya bottom up na agikirira andu maundu manene muno na nginya mahoya maria mari kuo riria akianireirwo mari maingi muno tondu riu nikuonekaga mundu wa haria thi rucio agiukiraga korwo mundu mutongu muno no riu bururi kana mundu uria wagikirie kura rindi aramenya atiriri he tofauti ya kwirirwo na kuneo undu macio meri matithianagia na njuge Rigathi wa Gachagua ri uguo raigua mundu gwitwo Ruto akiuga na ni wagweta kana gatheti ni yagweta thini wa thiguku ino irari kwe ya rutia wira akiuga riu ni tutige siasa twambe turute wira he wira twaheirwo ni muingi turutire muingi na Rigathi wa Gachagua muthenya wa kiumia ri ni aigwikire akiuga ati he maundu na akiuthira ciugo cina hinya muno mundu gwitwo Kariuki akiuga ni Rigathi wa Gachagua ndi munini wa